hinya muno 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 man ni kuri na andu maimagarite na ngari ciakitwo na moko ma andu ona ni kuri na andu angi makomete kure mathibitari-ini na tamakanie Martin wa Janet ndi muoyo o hamwe nawe mwirori wa Kameme nie ndi muoyo nawe na timu ino yakwa yothe haha na riothe tuko tukirorera tabarira ino ona hunjio riothe tuko tukirorera tabarira ino ona mabishop mothe ona hori biashara o mundu wothe urietagwo tamakawe wi muoyo Ngai witu ni akigocwo na amukire ugoci nikio twoka muthenya wa umuthi niga tumwira ni agireire na gakunyita ugeni gakwira thiini wa tabarira ya kigoco gia Kameme nie njitagwo Martin wa Janet na riu hatiri undu thiini wa studio no ni twakimitua riu ino ti studio ringi giki ni kigongona gia kugocwo Ngai giki ni kigongona gia kwambararia Ngai giki ni kigongona tukwaria wega wa Ngai giki ni kigongona tukwaria horo wa hinya wa Ngai giki ni kigongona tukwina nyimbo cia kumwambararia uguo ni twetia hinya wa Ngai wikuruke thiini wa studio no na uguo hinya wa Ngai uguikuruka thiini wa studio no uguo gwaku noguo uguikuruka hinya wa Ngai uguo studio no eguikuruka wega wa Ngai uguo noguo gwaku uguikuruka wega wa Ngai ni tondu riria urerorera tabarira ino ti tabarira ya kawaida oro uguo ino ni tabarira ya Ngai we mwene ni to tukorwo tukiambararia ritwa ria Jehova na tabarira ino kuri andu mahonagira kuo kuri andu thayo wonekagira haha bururi ni ugiaga thayo nundu wa tabarira ino uguo ni maundu manene muno mekikite kugerera tabarira ino ya kigoco gia Kameme uguo onawe waturira muthenya wa umuthi Ngai kunyita ugeni ngakwira nginya ciehande thaa mugwanja twi haha ni rwimbo tu na kiugo kia Ngai rwimbo tu na kiugo kia Ngai nguharirie ndungata cia goro muno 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 makiria kwanja aikaria kuria gwitagwo Embu na kuria Meru kwanja gatura getagwo cia Kago riu ndimuririkanite na njira nene muno ni tondu ndonire mwi mashabiki maitu na njira nene muno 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 na mugiki request mukinjira Martin undu rogeka wa bata muno ni guturehera apostle witu ugwitwo Jao kana mundu gwitwo apostle Jao kana Anastasio riu twinaka muthenya wa umuthi ndukihorera oro hau nigetha oke arugamirire aikaria kuria Meru na Embu guothe kuria Tharaka Nithi kuu kwa Batoguo ni tondu Kameme TV ni kinyaga riu nawe wi hau uguo ri ndugikare hau nigetha wigue ndungata ya Ngai gwitwo Jao kana apostle Jao kiria eguturehera kana Anastasio thiini wa tabarira no ya kigoco gia Kameme TV muthigi wa ruriri na ndikirie wika ndina timu yothe haha nigethe tugeithie nigatwambararia ritwa ria Jehova tucoka tuigue kiugo kia Ngai karibu sana Lois Mwangi mwathani Jesu arogocwo muno ameni kuma kwirigana muthenya wa Friday haha ni twarehwo ringi ni Ngai karibu Ngai ni atukinyithiria muthenya ungi wa guka kumugoca yes na tumwambararie muno tumwire ni agirire na nikio toka nigetha tugoce Ngai yes na ndakunyita ugeni muno we mwiroreri wa Kameme TV ngwire karibu sana urute twa hills wekire twarafa nigetha tugoce Ngai nie njitagwo Lois Mwangi karibuni sana amen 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 thank you very much ndarora uguo haha uguo gakiona apostle Tito wa Bethi hahoguo mubatithia niho werekeire ni karibu sana thengio muno Evangelist Martin ni hega Ngai witu arogocwo muno mutume wa Yesu ni ndi na thayu na ndoka nigetha nyambararie Ngai wakwa ni tondu wa kunduga muno niguo na njokeria kuri nuothe akuria Kiambu County niguo wa hamwe na gavana Matangi ni tondu wa igongona ria twari naryo Sunday kuria mwena wa MKU kuria Thika ariko ni igongona rithaka muno riari na riri muingi muno Ngai witu akionekana na njoke ngiheane pole kuria Naikuru kwa rata itu Full Gospel twatigwo ni muthuri gwitwo Baba Karanja kana MC heo mathaa maya mathi na salama mukire pole citu kanitha wa kuria Full Gospel Free Area kuria Naikuru Ngai ekite kwenda gwake na njoke njuge atiriri ndeto iria ciothe waragia we muthikirie na mwiroreri witu tamaka no cire kuma thutha cienjega kana cienjuru no cire kuma thutha niguo we otendagira irathimo cia ria ngi gutherema tamaka cia gukorwo niwe urathukiria ciana ciaku muturire ciana ciaku igakorerwo ni uria wekire uria wahandire wagwatia ciana ciaku king'uki menyerera ciugo iria waragia to ni cigakuma thutha menyerera maundu maria wikaga tondu magakuma thutha na waya gukorwo tiwe mekuma thutha ugwatie ciana ciaku king'uki tuthikiririe kigoco
nigetha twambararie Ngai witũ. Amen. Amen. Karibu sana evangelist Shikiki Mwasi. Ni woyo. Ni woyo. Ndacokeria Ngai wakwa ngatho. Kumenyerera wiki yakwa yothe. Amen. Irare busy. No ngamucokeria ngatho. Njoke njira macambiki maitũ atiriri. Thengio muno ni ugo matũnyitagĩrĩra. Mambĩtio ni wahana kuma kuria Kitare. Nĩguo. Anjĩra gũikarĩra metha. Ndegũhota gũikarĩra gĩtĩ tondũ nĩ ũrĩa twendete. Atwĩrorere. Arathimwo mũno kuria Kitare. Njoke njĩre mwĩroreri atiriri. Kĩrathimo gĩakwa nikio muthi ukenerere kirathimo giakwa nawe rucio ni giaku gigoka. Thank you sana. Amen. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Amen. Yes. Habari ya wiki? Wiki yangu imekuwa salama. Namshukuru Mungu maana ametulinda. Amen. Na ametuhifadhi kwa siku ya leo. Maana tulikuwa hapa Friday. Yes. Na leo tumerudi tena hapa. Sure. Ili kwamba tumrushie Mungu tukufu. Na neno la faraja ambalo naweza ambia watu usiku wa leo ya kwamba kama haujaona matokeo, yani ulikuwa unatarajia kwamba mwezi wa 5 Mungu atafanya jambo. Wacha nikwambie hata kwa dakika ya mwisho Bwana anatenda. Sure. Na neno la usiku wa leo liko katika Jeremiah 29 and verse 11 ya kwamba Bwana mawazo anakuazia ni mawazo ya amani, mawazo ya kupatia chochote ambacho moyo wako unahitajika. Umtumainie Bwana ya kwamba Bwana ni mwaminifu na uhaki hata kuacha wala hata kwa dakika moja kabla haujakufa utaiona yale ambayo Bwana alikuahidia. Sure. Usiku wa leo Bwana akubariki. Tunapomsifu Mungu uamini ya kwamba kupitia nyimbo, kupitia neno Bwana atafanya muujiza katika maisha yako. Bwana akubariki. Amen. Amen. Karibu sana the teacher Mwangi. Asante sana. Ndimukenu muno wiki yakwa ni yakorejaga muno. Sure. Na makiria kwamberia muthenya wa Sunday na Ngai akurathime muno ni tondu wa kurekereria ndungateno igathaka keyboard kuria gwa Kulino Kiambu County. Ni warutire wĩra mwega. Na bathe ya Kulino acio ni ria mbere guthakirwo ni Mukongolisi. Mukongolisi. Mahotire roho ni aririe. Roho akiaria maundu magithie wega muno. Yes. Ugo haria mari othe Ngai amarathime muno. Amen. Ni gwitikira guthakirwo kinanda na makaina wega. Orona ngavana uria wakiri ku gwitwa Matangiri. Ngai ndakimurathime muno. Yes. Riu he mundu hunjirie kiugo njira atiriri. We wikanagiria ihiga ri. Withime ihiga riu hinya uria guikitie ihiga riu naguo ri. Ringigaruruka ri. Hinya ucio guikitie naguo. Iri. Ugiikiria thu yaku ucio wita murata ucio witaga murata no ni thu yaku ri. Hihi ihiga riu ringigaruruka rikuringe ri no rigutigie. Etagwo Ken wa haria Ruthuri. Endagia sound haria duka etagwo Spectrum. Anjira ngugeithie muno. Ngageithika. Na andiga na kiugo kiu. Riu kuria Githuraigia 44 kuria Teachers Talent Nurturing Academy. Ngeithi nyingi muno kuma kuria arutwo aku. Ona amwe akuria nwe cigo iko cigire kwina Teachers Record na Teachers Talent Nurturing Academy. Acio the Ngai amarathime haria hothe mari na haria hothe muratwirorera. Ni ndamerire ni no kumarera wewe hauna ni wendete guthaka keyboard wendete guthaka kindu gitwa darama kana gita kana indo ciothe ciagie rwimbo kana ona kurekoda rwimbo rwaku ukanie ndakurie ni gukunyitirira ni kurero ndarerirwo ukorwo nawe ngurere ungienda kunyitukia social media ciakwa ciothe ni Mwangi wa Keyboard the Teacher 0728 103 947 0728 103-947 Teachers Talent Nurturing Academy ukatukurere nigetha ora nawe ugakorania. Asante sana the teacher Mwangi. Karibu sana Sam Key. Yes. Na niye wiki yakwa rari ndathime. Yes. Ajega muno na agakorwo ndina ũgima wa mwĩrĩ ona ndina thayo. Niguo. Nigĩigwo kũmũgoca toka hwainĩ wa ũmũthĩ. Niguo. Tutikĩte mothe. Sure. Nigetha tũmũgoce. Mwĩroreri wĩkĩre twarafa nigetha tũgoce Ngai. Maririkania njĩtagwo Sam Key. Ndemeraga nĩ Sam Key ya Shafi. Thank you. Asante sana. Thank you very much. Eyo niyo badi iria twinayo tuthi na mbere na kugoca Ngai kana iria tukoragwo nayo guku gwa Kameme. Riu hatiri undu ngitiga kunengereria Ngai ugoci na kumwira ni agereire nawe murori wa Kameme TV kagikunyita ugeni ngakwira kuma guothe bururi wothe umaga huho kona ciothe handu hothe haragio atiriri ngakwira karibu sana nigetha tuteithie ritwa ria Jehova tumwire ni agereire na ngakiona andu aingi muno kuria nenda-ini cio kinyaniria ni marriage state na njira nene muno ona ria maragitirorera guku gwitu Kenya mundu wothe wina TV yake handu hothe haruma riu ngakiona ni andu aingi muno mamilioni na mamilioni kuringana na uria messages ikuruka haha ni andu aingi muno
ona ngathi na mbere na kwamukira riothe makoro magituma kuria cia kawaru aria mukuri no ndiragikuona. Thank you very much. Mundu gwitwo mwiruri wa Bugoma, asante sana. Mundu gwitwo Dan wa Kiadutu, mundu gwitwo Deacon Godfrey wa kanitha wa IPCA, asante sana kuria Kasarani Parish. Inyuothe ndirakimwona na njira nene muno na inyu mura register ginya kuria mwena wa Kameme TV Kenya, page ya Kameme TV Kenya na page ya Martin Janet HSC. Kugwothe gagikwira karibu sana nigetha tuteithie ritwa ria Jehova, tumwire ni agirire ino tafarira haturi undu ungi tukaga gwika haha. Tutiukaga kwaria ndeto cia mundu, tutiukaga kwaria woria twatinda, tukaga kwaria ni tondu wa wega wa Ngai, tukaga kugana wega wa Ngai, tukaga kwaria hinya wa Ngai, tukaga kwira Mwathani ni wega ni tondu woria tutongoretie, tukaga kwariria Ngai na rwimbo, tukaga kumwira Mwathani tondu nugaga uria rugoco rwa andu aku. Riu ni rugoco utukunengereria haha, nawe wakena Mwathani uturirikane, nawe waigua wega uririkane bururi witu, waigua wahunjirio andu mahunjirio makarathimwo haha, tukaigua kiugo kia Ngai tugacenjia miturire. Riu ngamenya ati ndungata cia Ngai iria cigukorwo cikiaria haha ni ikurathima andu na njira nene muno muno muno. Ndakonda kwira twina mugeni wa kuma kuria gwitagwo Ciakago kuria Meru na mwena wa Embu guothe kwamba toguo kaunti icio ciothe ni egukorwo agiturugamirira, etagwo Anastasio Joe. Ni egukorwo haha uguo nigetha arie kiugo kia Ngai. O haria mwico-ini ni ndikorwo na ndungata ya Ngai twendete muno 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 iria yukaga igatuhingurira mwico wa mweri, etagwo Reverend Gatune wa kuma kuria CFF kuma kuria Murang'a. Uguo horera yoro hau ni tumunengererie rwimbo o hamwe na kiugo kia Ngai, rwimbo na kiugo kia Ngai, rwimbo na kiugo kia Ngai. Nawe we hari uri ukorwo gitutumira message kona ciothe ciumaga huho, tukorwo tukiamukira message icio na njira iria yagirire. Thank you ni tondu Ngai ni ekite maundu manene. Tucokerie Mwathani ngatho, tumwire ni agirire ni tondu ni egututongoria nginya cihande haria thaa 7. Mwathani twagutia muno, ni twakwambararia riu tugithi gukugoca igira thiini wa studio no. Baba mwega utwarane na ithui, ni tondu ni gukugoca turakugoca wega waku wikuruke thiini wa tafarira ino. Nyimbo iria ciothe tukuina haha wega waku wonekane, eroreri aria othe maragitwirorera haha twahoya wega waku umaririkane, twahoya utugi waku umaririkane. Ririkana bururi witu, ririkana mutongoria witu munini wake, cabinet ciake ciothe ona riothe marathana thiini wa bururi witu wa Kenya kuma munini na munene. Mwathani mwega umuririkane ona county citu ciothe, magavana ona anini magavana na maseneta mothe. Mwathani twahoya wega waku wikuruke thiini wa bururi witu, ona county iria citu ana bururi kana mabururi maria mangi mothe tugikorwo tukirorerwo. Baba mwega ngumo no goci ciothe ni ciaku kuri aria othe mathire mabururi macio na ni maragitwirorera. Mwathani twahoya wega waku tutongorie no tumenyerere. Riu ni twatheria studio no twamitiririe na wega waku, thayo waku, utugi waku ukorwo thiini wa studio no. Naguo nyimbo ciothe tukuina haha citigakorwo cie citu ithue ene, cikorwo cia kuguna andu aya thiini wa ritwa riaku Ngai na ria muruguo ni twahona twetikia. Amen, amen, amen. Riu hatiri undu ungi ngona cameraman ni haririirie haha, producer wako gwitwo Jose na director othe na sound yothe ni megutigirira ati tafarira ino ni njega. Crew yakwa yothe Ngai ro murathima hare hothe muri. Riu ikarai hau mwe seti mukinengereria andu mohoro ma kigoco na kiugo kia Ngai. Wega wa Ngai wi haha na kamwiroreri akorwo akiheria giti na akorwo hihi ni acungaga oe tumai aigirire oe tumai atuige hau mbere yake acoke arikie maguru thiini wa mai-ini mau nigetha ndagakome. Akorwo ni gacai ukinywe gacai, akorwo ni kajuici ukinywe kajuici, kana kiria kigiragia toro wiki atia uke nigetha tutwarane nawe nginya ciehande haria thaa 7 thiini wa tafarira-ini ino ya kigoco gia Kameme tukigoca Ngai. Tuthie Ngai. So
Asante sana. Wow, Morari wa Kameme TV muthigi wa rurire taba wegirie thithino tondu uguo tukwigiria thithino ona ena uguo uregiria thithino riu tugithie bureki no gukwira ithaa riri gituko tukiamukira ndungata ya Ngai ira ndamwira itucerire muthenya wa muthi igwitwo Anastasio Joe kuma mwena wa kuria Ebu kuria Meru guothe niyo yugaga kou na ngaririkana ati mweri 20 ithuothe mweri uturaingira nitugakorwo imwe kwa imwe kuma kanitha-ini uria ndungata ino ya Ngai ehunjagia kethetwo Foundation Church tugakorwo twi live kigoco ta kiu andu akuria Meru Ebu na Meru guothe muturamuriragiria kuona Martin wa Janet haria hetagwo Ciakago mukeyumirie inyuothe twina Kameme TV na kigoco giki Martin wa Janet na apostle gwitwo Anastasio Joe riu ni eguka haha tuigwe andu akuria Ebu muiguaga atia rĩrĩa mũrahunjirio nĩ ndungata yanyu ndungata mwendete muno makiria thengi ndu ra mitambo-ini tugicokereria ni gukorwo ngimutambura tondu muri aingi muno aria murathi na mbere na gututumira message Ngai witũ amwike maundu mega ona makirathimo kuria mambatha twina eroreri aingi muno mundu gwitwo Irungu wa Celomax urakijira kwa mitaboni sana wakijira Ngeithi mundu gwitwo Madam Lois muno thengi mundu Irungu ndagikinyia Ngeithi Bishop gwitwo Bishop wa Gushu kuma kure gwetagwo atia Tito Kaburuge ndamona ithe wa Gushu mitambo-ini muno ithe wa Gushu aturugamirire muno kou mundu na nyina wa Gushu othe na ciana ciao ciothe na kanitha uria wothe ahunjagia ndungata ya Ngai amurathima wapanga gwike maundu mega wi mitambo-ini muno ugakiuga tuko smart sana mundu gwitwo Reverend wa Mariamu asante sana inyuothe mukoragwo mwi tabarĩri-ini ino na aria mekuria nenda-ini cia ukinyaniria mundu gwitwo Maina Rifari kuma mwena wa Mwikego mothe kuraima thandi asante sana uguo noguo kiugo gikuma thandi horero hau mundu gwitwo Njamba wa kuma kuria Makutano Ngai amurathime na mwike maundu mega ona makirathimo kuria mwena wa social media twina mundu to Kim wa keyboard spares wakijira leo Dandora yothe face 5 no Kameme TV muthigi wa ruriri mundu gwitwo Wini Hababi wakija tuko tuni sawa powerful kigoco mundu gwitwo Aisa Arusha wakija tuko tuni sana inyuothe kuria nenda-ini cia ukinyaniria na aria maragitumira cia kawaru ona mwena wa WhatsApp ndona namba ya WhatsApp ni ndiratumirwo haha no tume ndumiriri yaku wandike namba ino ya WhatsApp ritwa no tutumire na ndumiriri nini ukorwo gitwariria wi mwena uriku namba ya WhatsApp iro gukorwo gitumira ndumiriri yaku uture kuria uri namba iro gukorwo gituma kuria uri thiini wa WhatsApp ni 0791 084724 ndeke gucokerere ni getha nyamukire namba nyingi muno thiini wa WhatsApp ya Kameme TV muthigi wa ruriri mundu wothe wi WhatsApp akora kindumira message-ini ino kana namba-ini ino ya 0791 084724 ni gukorwo ngimugeithia ndarikia kuma mwena uria ungi wa Kameme TV muthigi wa ruriri toima bureki maundu makao mari mega tuthie niga twamukire ndungata ya Ngai iria tucerire muthenya wa umuthi thina mbere na gutirorera guku ni gwa Kameme TV muthigi wa ruriri Kameme TV. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwa traskiza tune.